mwiri wa mutimia uria wakwireire Saudi Arabia gukwa mabũrũri-inĩ ucio. Na tukera governors matikagerie kuthengia cire igoti-inĩ rwa mbeca ciretwo road loans maintenance fund tondu mbeca icio nĩ cio kĩwatho na ndĩna mano tũrĩcindana watho ũcio ũhoro ũkoniĩ basarĩ naguo onaguo matikaregerie. Aikari a Kirinyaga kuruta mawoni mao megiĩ mendekithia ma watho wa kĩgĩna. Alasia mwanya muno makiria mwirori wa Inoro TV ni ireketie kwihanda wega ta wega thaa 7 cia miaraho ndoka gukumenyithia maria mareketie kuhanika guku bũrũri-inĩ ona nginyagia nja wa itoka cia bũrũri no kaharirio wega ni andiki itu a mohoro ni ria kwajete ka gitonga wa Wambui. Tukianjĩrĩria ni ati thirikari riu ni ũrĩtio gũkũrĩra maitho agents aria matwaraga aruti a wĩra nja wa bũrũri na makiria mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu amu ni makoretwo magĩtũngio family nyingĩ kĩgirĩko nĩ rĩtana rĩkĩtio thutha wa thirikari kũrĩha thirĩ wa Lilian Kanyi wa Gathiongo kuma itũra rĩa Kĩriko Dry Gatũndũ ya Rũgongo ũrĩa watigire wĩra kwa mwandĩki na gũcoka gũkua makiria ma mĩeri 3 mĩthiru no ende indo ciake ikinyitwo mĩgwate ũndũ ũrĩa ũragirĩtie mwĩrĩ wake gũtũngia family yake kĩgirĩko kĩnene. Mwandĩki witũ wa mohoro Werũ wa Mwangi nĩ ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Thirikari riu nĩ thingatĩtwo gũtacukia makinya ma ona ihenya gũkorwo ikĩgitĩra wagarari wa ihoto cia Akenya arĩa maumagaraga gwetha rũciũ rwega no magĩkora moko-inĩ moru nĩ ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte ũcũngagĩrĩrio nĩ ma agent arĩa mamatwaraga. Mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kũrũria nĩwe wĩkĩtie rĩtana rĩrĩ thutha wa thirikari kũrĩha thirĩ wa mũirĩtu ũrĩa mwĩrĩ wake ũranyitĩtwo mĩgwate bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Nĩ ũndũ wa mbeũ njĩthĩ arĩa me haha na arĩa mareharĩria gũthiĩ gwetha mawĩra nja wa bũrũri. Nayo thirikari ndĩmĩũria ũndũ ũmwe matigagĩrĩre nĩ maramenya o Mũkenya kũrĩa arĩ hĩndĩ ĩrĩa enja wa bũrũri. Twĩ hamwe na mũndũ ũratwara mũndũ akarĩhaga ndege ya gũthiĩ na ndege ya gwĩka atĩa either muoyo kana atarĩ kĩ tondũ family nĩ irathĩnĩka mũno. Lilian Kanyi wa Gathiongo ũrĩa nĩ nyina wa ciana igĩrĩ aumagarire mĩaka 2 mĩthiru na gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia na gũcoka gũtiga wĩra kwa mwandĩki agĩcoka akĩrwara na gũkua mwandĩki na agent makiuga atĩ no nginyagia marĩhwo hathara ya mũigana wa ciringi 368 amu ndarĩkĩtie kandarathi na hau makĩnyita indo ciake mĩgwate. Ũngĩgathiĩ nja wa bũrũri ũtanathiĩ wambe ũmenye wĩra ũcio wathiĩ kũruta nĩ ũrĩkũ. Wayĩ tiga gũkenio nĩ kũingĩra ndege na wambe ũrore agent ũcio ũragũtwara kana nĩ mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩku ndagakũhenie tondũ nĩ mbia egũkũrĩa. Nĩtwanyitana. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩratũngĩtie family yake kĩgirĩko kĩnene kuma rĩrĩa ahurũkire makĩria ma mĩeri 2 mĩhĩtũku marigĩtwo makwanjia kuona kũrĩa makoretwo magĩtabania harambĩ matarĩ na umithio. Rĩte meciria tondũ kuma rĩrĩa rĩu akĩrwarire nĩ araikarĩte hakuhĩ mĩeri 2 na no aragĩthiĩ agĩtwara progress no rĩu akĩiguo na amwe progress na arĩ thibitarĩ-rĩ no tũraikaraga twĩna ihoru tondũ tũtikĩũĩ ũrĩa ningĩ gũkerwo. Mũkĩrĩrio ũhoro ũcio nĩ twaiguire twarigwo tũgwĩka atĩa twĩ ta family tondũ nĩ twaiguire mũrigo ũcio nĩ waturitũhĩra na tũkĩrigwo harĩa tũngĩambĩrĩria. Nĩ tũcakaĩte tũkageria kwaria na arata nĩ mokĩte ta ũrĩa marateithĩtio nĩ Ngai no matiratũkinyĩirie gĩkĩro kĩrĩa tũngĩrendire. Family yake ĩiyũirwo nĩ maithori ma gĩkeno ĩgĩcokeria thirikari nene ngatho nĩ ũndũ wa kũmaũra mũrigo ũrĩa ũramagĩteire hinya wa bũrũri na nĩ tũgũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa gũtũnyitithania na mũnene wa bũrũri akamenya gatũra kanini ta gaka ka Dry na akahota kũheana ũhoro ũcio wa kũrũgamĩrĩra mwĩrĩ kuma kũrĩa Saudi Arabia. Mheshimiwa witũ tuge nĩ atũnyitĩrĩra ta Gatũndũ no ithuothe nĩ tũracayaga tondũ arata itũ arĩa matũrigicĩirie tũreborete kĩrĩa tũrarĩ nakĩo tũgakinya mũico. Riboti ya Inoro TV kuma Kĩriko Dry Gatũndũ ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Egatho Werũ wa Mwangi. O rĩngĩ aikari a mĩena ya Gatũnyũ na Mabanda gĩcigo-inĩ kĩa Ũmbunge gĩa Gatanga nĩ marũrũnganĩte nĩ ũndũ wa njohi cia ibango mwena ũcio no mũgarũ na hau gabere rĩrĩa mararũrũnganaga matũra-inĩ rĩu mathiĩte nginyagia thukuru-inĩ wa mũthingi wa Rwaitĩra thutha wa gũtuĩka atĩ mũrutwo ũmwe nĩ aracamire njohi ya ibango ĩrĩa ĩrarĩ tũratathi-inĩ twa mĩnyore tũrĩa maronire magĩtheria nyeki-inĩ rũgiri-inĩ rwa thukuru ĩyo. Joseph Wacira niwe wĩna ici kinyi.
tirimwe na timeri aikaria matura makwanjia o Gatunyu, Mafada, Gatanga na nginyagia Kirwara gicigo-ini kia ubunge gia Gatanga makoretwo makirurungana magitetia njohi cia ibango na makiria muno karubu, rimwe ona makihithukira micii iria mekuagira irugagirwo njohi ici. No riu uhoro uyu uroneka gukiria njano no kaga mitheko na hanini thutha wa murutwo umwe wa thukuru wa muthingi wa Rwaitira kwirikana gucama njohi ya ibango irari munyore-ini iria maratheragia thukuru, na uyu haha ni nyina wa mwana. No ndina ruo ruingi ngoro ni undu wa kwirwo ni andu aingi uguo mwana wakwa ni wanyuire njohi iyo, tukwenda tuoe ikinya nigetha tumenine guku Rwaitira primary school, tondu ni ciana nyingi korwo ni inyuire na matikumenyete niki gikiritwo kuu, ciana nyingi ni ingi kugurukite na ciana ciakora turatathi twa naironi tuohetwo turi na njohi ya cang'a thiini, na kiria gitumire tumenye ni gukorwo ciana hindi ria cioire ni kuri kana kendire kumenya niki gi thiini, ni gatumurie gacama kaigua ni kindu kiruru moka natuo hari mwarimu. Kurerikana ni kuri na murugi wa njohi icio cia ibango o hau mukira wa cukuru uyu wanakorwo na akinyitwo indi akarekio, gukirikana hihi athima njohi na turatathi tuu acokaga kumihithia rugiri-ini rwa thukuru handu hatangikwo na ihenya. Thuri aitu ni mathirite ni njohi ri, riu ningi horo ucio mautambithitie nginya gwi ciana citu ri, riu twina kiha ni tondu tutine turamenya rucio rwitu tutire na ruo. Riu aikari aya marutite mukana wa thiku 7 gutharuria nyumba cia ekwirwo. Tutikwenda kumenya kana ciana ici mwana ucio ni wandigwa, tuheo rutha tuthie tuomone mucio ucio kuma Kianda nginya Rugongo, ni tugubunja tondu waganu ndukureho guku ni mundu umwe. Ona acio mariga marehaga njohi guku makamarehere nigetha mendie mone mbeca ri, ati no mari marutaga ri, riu nio tugweterera tutiguthie wira hindi ingi. Komanda wa borithi sub-county-ini ya Gatanga niwe Sami Biuta na njira ya thimu arauga o me borithi unyitaniri-ini na wathani wa matura ni makoretwo makihura birigiceni mahinda kwa mahinda na ona kunyita ekwirwo ari ni hamwe no uyu uracukirwo kurugira njohi mukira-ini wa thukuru, indi kwa maita matatu riu ona mamutwara igoti-ini acokaga kurekio na faini nini kana akariha bodi. Na kawaida yangu si kukashifu administration, mimi si wakashifu, lakini ninaomba kwa heshima muitikie tupigane na pombe haramu. Kwanza mahali panaitwa Gatunyu pale Bohumwene ward, hapo ndio pombe haramu hutengenezwa sana. Mkitaramuka kwa mto wa Chania, pombe haramu ni mingi sana, hatuwezi jifanya kama haki na mama wanaumia. Kiribotera Inooro TV kuma Rwaitira Gatanga muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Nake mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni arutite President Ruto mahitia akiuga wamurani wake wa muikariri giti na makomisiona a IBC we na maroro. Kalonzo ugite ati President ni agiraranirie na mwena wa mung'ethaniro na anyitite miage guku bururi-ini mbere ya kwamura aria amurite matongoretio ni Erastus Edung Ethekon ta muikariri giti wa IEBC. Kalonzo anyitiriire ati wamurani uyu ndurahe muingi mwihoko na commission iyo wa ati ni gatafania githurano kina uma na waragania githurano-ini twerekeire. Mutongoria wa kiama kia Wiper oho ni ugite ati President ni onanitie dalili cia gugakungia wara githurano-ini kinene giukite. Na unachagua wewe referee yako, haiwezekani. Kwa hivyo mimi nilimwandikia barua William Ruto, hajajibu. Sisi tuko tayari. Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IBC, Ruto must go. Kwa heshima Joel Monube, we are not afraid. Vile Trump alikuwa announced president wa America, nobody knows tume ya uchaguzi ya America ilikuwa na kina nani. Mubango-ini wa gutigirira ati muingi ni wataukwo ni watho wa kigina uria utengemanitio bunge-ini, riu muingi no uthiete na mbere na gutaukwo maingi megie watho uyu na kuhetukira tafarira ya utauku matura-ini. Ndereti ya watho wa kigina iria tafanitio ni ceceni ya Inooro FM igomanithitie anyitite mingurani Kirinyaga na itanya ni gutigirira mawoni ma muingi toria Boni Wathuku aratariria.
nĩ anyitĩte mĩhonge-inĩ ĩtiganĩte na arĩa mekinyĩtie mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga na nĩguo gũthiĩ na mbere na gũtaũkwo maingĩ megiĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Na anyitĩte mĩa kuma kũrĩ atongoria a kĩũteti a makanitha oro hamwe na mũingĩ nĩ mekinyĩtie Mwea na nĩguo gũtaũkwo maingĩ. Mũgatigia executive yoka mũkũnĩria ũrĩa ĩratũkũna gũkũ ground thĩinĩ wa licenses atĩrĩrĩ ona andũ amwe nĩ kũhinga marahinga mawĩra. Koguo rĩ nĩ ĩrakorwo yongereirwo o mwaka gũtirĩ hĩndĩ tũtarongererwo kuma 3,000 kana 5,000. Aingĩ makiuga atĩ kaingĩ matikoragwo magĩtaũkwo kĩrĩa gĩkoragwo watho-inĩ ũyũ, no kumana na mũbango ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ ceceni ya Inooro FM mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na gũtaũkĩrwo. Sauti yako vile nimesema ndio silaha yako, kwa hivyo jihusishe na utake kuelewa zaidi mambo ya budget. Pia upande wa serikali timeliness ya kupitisha information ama kueleza wananchi mambo haya, masuala kama haya ya budget. Yasije ikawa inakuja tu pande ya mwisho pale, ili wakati huo watu wameghadhabika, wengine wamechochea, wametumia maneno, umeambiwa percentages ambazo hatuelewi, lakini inakuwa kwamba ni vigumu kuelewesha wananchi. Leo wana excise duty ya matumbi ni marehutia excise duty ya 25% ya matumbi makuma na nja na no ithuĩ tũrĩarĩmia matumbi na itũngũrũ na waru nĩ kuga mehutia excise duty ya indo icio irauma na nja 25%. Ũrĩa ũgathiĩ na mbere o enyewe no makambĩrĩria kũrĩa koguo mũrimũ wa matumbi wĩna thĩna. Mũingĩ ugĩte atĩ wĩna bata wa kuona ũthii wa na mbere matũũra-inĩ ũrĩa ũkoretwo ũtagũkinyanĩra na njĩra ĩrĩa mangĩenda. Mwea nĩ ndĩũragia Mwea twĩ thĩinĩ wa Kirinyaga kwĩ ithuĩ kako nĩkĩo ndĩũragia ũguo tondũ maendeleo Mwea gũtirĩ maendeleo tũtiona maendeleo gũkũ Mwea. Mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga Njeri Maina akiuga atĩ watho ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩhinyĩrĩria mũingĩ we ndangĩũnyita mbaru. Ndingĩtĩkĩra finance bill gũkorwo ĩkĩongerera tax kũrĩ indo cia ũrĩmi kana farm hand inputs. Ndingĩtĩkĩra finance bill ĩgũkorwo ona ũndũ wothe ĩkĩhinyĩrĩria Wanjikũ wa Kirinyaga kaunti. Koguo ũrĩa ngũmũria inyuothe nĩ mwathurire MPs manyu kũrĩa mumĩte kũndũ ngũrani arĩa na MPs manyu getha MPs mamũthikĩrĩrie mamenye atĩ kũrĩa mbunge ti gũthiĩ kũhang'ĩra nda citũ twathire gũtetera Wanjikũ wa Kirinyaga kaunti. Seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango ugĩte atĩ mbeca iria ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩtũmĩka kaunti-inĩ he bata icokio kũrĩ kaunti na nĩguo ũtungata wa mũingĩ ũkinyanĩre. Guo nĩ kuga mbeca ciagĩrĩirwo nĩ kũgaĩrwo kaunti mathiĩ make thoko tondũ nĩ maramenya kũrĩa cigĩrĩirwo gũkorwo igĩakwo. No thirikari nene nĩ iraka thoko no ĩgacoka MP acio mũkamona mĩcemanio-inĩ thoko ikĩhingũrwo no magacoka makuga basarĩ ĩtagĩrĩirwo kũbanwo nĩ county government. Aĩkorwo nĩ maraka thoko munyonge na haki yake umpe, si ndio? Lakini tutakiuga atĩ munyonge msonge wakorwo atĩ basarĩ nĩ marenda gavana matikabana MC matikabane mabanemo na thoko make ũguo tugatiberuga na nĩguo ithuĩ tũrũgamĩte na Senate na tukera governors matikagerie kũthengia cire igoti-inĩ rwa mbeca icio ciretwo Road Loans Maintenance Fund tondu mbeca icio nĩ cio kĩwatho na ndĩna ma no tũrĩcindana watho ũcio. Ũboro ũkoniĩ basarĩ naguo onaguo matikaregerie tondu ndeto icio ciothe irekwo nĩ mwendo no ndĩramera igoti rĩrugire CDF yo ĩgatũkũra tũkamĩbĩtũkia twamba gũthenia maũndũ mothe igatakabiru tondu andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Ngatho Boni Wathuku. Athii hamwe na matereba barabara-inĩ nene ya kuma Naikuru gũcoka mũciĩ mũnene wa Nairobi maraire barabara-inĩ kũrũmĩrĩra mũhatĩkano wa ngari ũrĩa ũranjĩrĩirie thaa 5 cia ũtukũ itũũra-inĩ rĩa Soisabu gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Gilgil. Na kũringana na matereba mbura nene ĩrĩa ĩraringanaga barabara-inĩ ĩno nĩyo kĩhumo kĩnene kĩa mũhatĩkano ũyũ. Gũkũ nao matereba maraga kũigĩrĩrĩka na kũgerera ngerĩrĩba-inĩ na gũcũngĩrĩria mũhatĩkano ũcio. Robert Wamaina mwandĩki witũ Naikuru nĩ wore na ici. Itũũra-inĩ rĩa Barnabas rĩingĩrĩro-inĩ rĩa mũciĩ wa Naikuru niho haraire harĩ kĩambĩrĩria gĩa kĩenji mũtĩ kũrĩ ahũthĩri a barabara ĩno. Hii jamu ilitushika hapa kutoka saa 4 mpaka saa hii. Na sisi kama watu tuna deal na customers kusupply mali. Tunaona tunaumia sana, hata customer tuwafikii vizuri kwa sababu ya hiyo jamu. Na kukosa customer ni rahisi sana kwa sababu ile mali ambayo unampelekea ni lazima ifike in time. Jam tuliopatana nayo katika barabara ya Nairobi kuelekea Nakuru highway
imekuwa ni jambo ya kusikitisha sana. Jamu ehana thuya kana thuraku na yabirie tena muno kuma kindu themwe na birio ho aikora na accident. Muhatikano uyu ugikururia nginyagia thibitari-ini wa St Mary's kilomita nini kuma tauni-ini ya Kikope. Matereba magicakaya ni gute mathaki heri ndeto iria imongereire minoga na toro. Ni njuge ha jamu ino nituikarire tondu ndaingirire haya iratha ithano cio tuko nyomo nginya tha igutire kondu irathi tha ici ni tha inya iroreta cia rucine agutire kondu irathi na ithuĩ tũrĩ andũ akũrĩhwo na skudi. Nĩ twacererwo mũno tondũ sometimes tuthiaga na mathaa na mawĩra ũgakorwo ti mwega. Tũtirĩ na mwĩhoko tondũ kuma ũngĩgĩtara kuma thaa inya cia ũtukũ rĩ kinya thaa ici rĩ ndigwĩciria twĩna mwĩhoko na Ngai tirathonga ona inji ona ĩmwe. Nĩ mũhatĩkano ũranjĩrĩirie thaa ithano cia ũtukũ thutha wa mbura nene kũringana. Matereba na athii makĩrara barabara-inĩ ĩno nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ rĩrĩa ngari ici cianjĩrĩirie gũthiĩ. Hapa nimechelewa sana kwa sababu mimi nilikuwa nimetoka Mbale. Nilikuwa na mpango wa kufika Nairobi kitu kama asubuhi. Haha retana arĩ kũrĩ thirikari kũhĩka wararamia wa barabara ĩno kuma Rironi kaunti-inĩ ya Kiambu nginyagia kaunti-inĩ ya Naikuru. Ahũthĩri ayo makiuga mũhatĩkano wa ngari ici nĩ hathara kũrĩ wonjoria na ũkũria wa bũrũri. Fakti jaramia nĩ njega mũno tondũ ngari ciũko cigĩthiĩ kũngĩhingana bande ĩmwe ngari cigũthonga bande ĩno ĩngĩ cikorwo cigĩthiĩ. Ikiwa duo tunaweza fikisha mali kwa haraka na tunaweza inji inaweza kuwa kwa haraka. Sababu kila kazi yote inaenda kwa haraka haraka. Kũngĩaramio no ĩkorwo ya manufaa mega tondũ ngari nĩ ikũhota gũthiĩ. Nĩ ikũhota gũthiĩ na gũtigĩkorwo na mũcongomano ĩngĩtuĩka dual carriageway. Jamu ĩno nĩ ĩroka tondũ ngina wa rori. Marori bara ĩno nĩ ngunderu na nĩ tũrahinyana mũno. So tũrahoya thirikari ihote gũtũgaramĩria bara nĩgetha tũhote kũpunguza jamu thĩinĩ wa barabara ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tukiingira uteti-inĩ nĩ atĩ gĩkundi kĩa atongoria amwe a kĩama kĩrĩa kĩrĩ wathani-inĩ kĩa UDA nĩ mareganĩte na gĩkundi kĩngĩ kĩa atongoria arĩa maranĩrĩire na kuga o nĩ meheria kuma kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa UDA. Arĩa maumire kĩama matongoretio nĩ Joshua Kanake maugĩte matiganĩirie na ũtongoria wa kĩama kĩu kuona nĩ matiganĩirio ona thutha wao kũruta wĩra mũnene wa gwethera kĩama kĩa UDA kura gĩthurano-inĩ kĩhetũku. No rĩu gĩkundi kĩngĩ nĩ kĩyumĩrĩtie na kũregana na mĩario na itua rĩu, makiuga atongoria ama a kĩama kĩu mwena wa Embu na kuga acio angĩ ni atongoria a maigĩrĩra. Matongoretio ni Albert Njeru maugĩte gũtirĩ handũ gĩkundi kĩu kĩngĩ kĩandĩkithĩtio ta atongoria a kĩama kĩa UDA na akoria arũmĩrĩri a kĩama kĩu kwaga gwĩtĩkĩra kũrutwo thĩinĩ wa thirikari. Oho gĩkundi kĩu nĩ gĩteteire gavana wa Embu Cecily Mbarire ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa UDA makiuga nĩ araruta wĩra a kĩama na kaunti wĩra na njĩra ĩgwete. Kambuge muntu anybody ankiuga no wa UDA in Mount Kenya region. That is a con man, but we know of a con man by the name Bwana Kanake. Onu Kanake to wa UDA, aumire UDA mwaka gwetwa 2022 na kuma indenu wapke na butwa legislature UDA. Turauga kĩama kĩa UDA gĩkuo gũkũ Embu na kwoguo tutikage andu magoka makiugaga atĩ kĩama kĩa UDA nĩ gĩkuo. Kĩama kĩa UDA kĩmo. Toni ningeenda kwira andu a Embu kĩama kĩa UDA kĩ ngangari. Twina president wetu raruta wĩra ũtukũ na mũthenya, twina deputy wetu Kindiki aivau arutĩte wĩra igana kwa igana, na tutingiuga atĩ kwĩ vandu twĩng'otete. Apana, nĩ tũraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Nake Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen augĩte atĩ honge cia ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ iraikara ciũhũgĩte kũrũmĩrĩra tharĩkĩra iria ikoretwo igĩtabanio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ itoi cia Al-Shabab. Murkomen akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Embu hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ũgitĩri kia Jukwaa la Usalama Security Assessment Forum kĩrĩa kĩrehete hamwe anyiti itemi ngũrani. Augĩte ona mũingĩ no nginya wĩikare wĩhũgĩte nĩguo itoi ici itikone mwanya, na akoria andũ mahũre riboti kũrĩ maabithaa a borithi mangĩona ũndũ marekwĩra atĩ ti mwega. Ijapokuwa mnasikia takwimu inayohusiana na kwa bahati mbaya askari wetu ambao tumewapoteza, ningependa kusema kwamba takwimu nyingi zaidi
tunazo inayohusu kumalizwa wale majangili wa Al-Shabaab. Na kwa bahati mbaya saa zingine wanaingia nchi, na tunawashukuru sana wale wananchi wenye wanaishi sehemu za boda yetu na Somalia kwa sababu ya uhusiano nzuri kati yao na askari wetu pamoja na NPR pamoja na machifu, ili kupambana na hawa majangili ambao wanajaribu invade nchi yetu. Kinyanageria na thaisi twambe tuhumuke o hanini tu no ndugathie kuraya ni amu ni turacokereria. Ngai akoragwo agietha kamwanya ga guturathima ithuĩ. Hoyaga ukorwo kianũra kiroho-inĩ kiria kinyitirĩirwo. Riria methiere ya mundu yakenia Jehova ri atumaga ona thũ ciake ituranie nake na thayu. Kiumia giki tariki 11/5 mwaka uyu ni turumuke hamwe thiini wa rurumuka tweo kiugo kia muoyo ni Bishop Michael Waderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambĩrĩria thinasara nginya thaa 1. Nyitanĩra na Reverend Daniel Gitahi kuma kanitha wa CFF Donholm kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2. Ndukahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thiini wa Inoro TV. Amigad. Murimi wa bebe dawa ĩrĩa ĩtongoretie harĩ kũnina ngũnga gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ haha o rĩngĩ kĩmera gĩkĩ nĩguo kũgitĩra bebe ciaku na kũnina ngũnga kaimana. Amigad nĩ hĩtũkie nĩ thirikari amu nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro na ĩkehokeka na ĩhũthĩkaga nĩ arĩmi wothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigad agrovet-inĩ rĩrĩa hakuhĩ nawe o harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ. Amigad kutoka Farm Fix Africa, dawa kamili dhidi ya fall armyworm. Mimi nataka tu mkale mali safi agona pota na nachua kupikana. Hii ni ya 4. Watu tunatoa inaenda inashika tu kidogo, but hatuko expect iende hivyo, watu watumie kwa TikTok. Watu tunasemanga woyane, so in Kiswahili ni woye mimi. Woye. Yeah, so venye alikuwa anasema mimi nataka tu mkale, so like mimi nilikuwa na act kama I wish it was me. Yeah, it was me like. Alikuwa anasema I wish it was me. Yeah. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ukigera taru ugire ciana kwanyu utige ciana kwanyu coke uthie wone muthuri ungi uhikeri ciana icio watiga ibatie kugayako. Mutumia ahika ena ciana na ni athie ndigwiciria hihi ena ciana ni egucitika kuu kwao na kuria athie muthuri wa muikia oyaga all the responsibilities ya ciana icio ciothe. Ukigura mugunda uhuthire makinya maria mothe magirire na ndituga ikinya ria mbere aba wende kumenya mugunda uyu uri mwene nu. Kwa miaka mingi gicigo kia Mount Kenya gikoretwo gikirima kahua gecama muno thĩ handũ ya Roma kana nagio thahabu njiru. Indi mathogora makigwa mwihoko ukihwererekera na ingi magĩikia moko. Kahawa tunang'oa na tunaanza kung'oa na tutaendelea kung'oa. Riu kuraya na mucii kahua ni kagite na mucii mweru. I believe that the future of Kericho and the future of this nation is in coffee. Ruguru rwa bũrũri kahua no kũhandwo karahandwo. Yari migunda ya bebe no riu ni shamba cia kahua. Hata mahindi nitaweza ng'oa mahindi nipande kahawa. Ona bebe tutire na wira wacio. Hizi ni dola mashinani. Nyitana na Mwangi wa Maina Jumamothi na mohoro-ini ma Inoro hwaine na Inoro thaa 3 agithirani uria kahua kahimbirio kaunti-ini cia ruguru rwa bũrũri. Riboti-ini ya mwanya ya itina cia mwihoko. Looking for
unbeatable deals, Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Alosia mwanya ni guthie na mbere na gutwirorera na tugithie na mbere ni ati muingi wa gicagi kia Ngong'o Kajiado ya Rugongo ni ogite na baratha kanitha-ini umwe gicagi-ini giki na nyititami matiganite ruhonge-ini rwa ugitiri niguo gucirira uria mekuhukia ciiko cia wikinaĩ matura-ini. Thutha wa maobitha borithi kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Ngong'o maikie ngono ekwirwa na uici na kuhithukia mĩcinga ĩrĩ muthemba wa pistol ĩrĩa ĩrerĩkana gũkorwo nĩyo ĩrahũthĩkaga kwagagia mũingĩ matũra-inĩ. Mũingĩ na arĩa manekora hatĩka-inĩ ya kũhahithio nĩ ekwirwa aya no mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria kuma icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kwandĩkithia kũringana na OCS wa Ngong'o Jacob Dunda. Hiyo bunduki zilikuwa zimetusumbua hapa sana. Nikiamka asubuhi iko mtu amenyang'anya. Nikifika jioni kuna ripoti nyingine. Mtu anasema alikuwa amefanya kazi yake masaa ya kufika kwenda jioni nyumbani. Wakati anaingia kwa gate, anaingia na mikono. Bunduki mbili, moja huko Limuru na nyingine huko Kiambu. Tukarecover hiyo, watu wako cell, tulipewa 14 days tuchunguze. Wananchi wanajitokeza, kesi za hizi zimefika 12. Ile watu ambao wameibiwa. Nilipata ripoti kutoka Kiambu, kuna kesi nyingine 3. Hapa Karen iko 2, huko Limuru iko 3, Kiambu iko 4. So tunashirikiana hizo kesi zote tu consolidate hiyo watu waende kabisa. Akiaria na muingi wa gicagi kia Ngong'o hindi ya baratha iria iraharĩrĩirio ya kugacĩrithia ugitĩri gũkũ, atarĩirie ciĩko ici no ihukirio kugerera unyitanĩri wa maobitha borithi na muingi, kuria muingi naguo utarĩirie kuongerereka gwa ciĩko cia uici wa indo cia nyumba matũra-inĩ. Neighbor wakwa arabunjĩirwo ndirica na nĩ mwendia wa mandathi akabunjĩrwo nginya kahiũha hoire gwakwa gagũtinia mandathi na tũindo tũngĩ ũguo meciragia ngasi ĩho makĩoe na tũindo tũngĩ. MCA wa Ngong'o Mbiriri Mwaura akĩũria mũingĩ kwaga kũhithĩrĩra ekinaĩ matũra-inĩ, uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ abitha mũrũgamĩrĩri wa thirikari ya Kajiado Samuel Mushiri. Lakini pia viungo vya security ambao ni OCS na timu yake tumewapatia motisha. Tumwambia kwa yale madogo ama makubwa wametufanyia tunashukuru. Lakini pia tumewapatia changamoto kwa yale ambao yamebakia wakaze kamba ili waweze kutusafishia mtaa wetu. So tumekuwa na mkutano mzuri na tunaweka imani ya kwamba going forward tutapata mwelekeo na mambo ya insecurity tutamaliza katika mtaa wetu wa Ngong na tukiendelea Kajiado North mpaka Kajiado mzima. Kuna concerns tofauti ambao wameweza kuleta na najua kwamba chini ya OCS wetu ambaye ni Bwana Dunda tutaweza kuwa na mwelekeo, na kile tunafurahi sana ni kwamba tutaweza kuongeza hali yetu ya patrol, na najua mbeleni walikuwa nakuja lakini kwa sasa tutaweza kuongeza idadi ya askari ambao wataweza kuja mahali hapa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'o Kajiado ya Rugongo Getwo Wacuka wa Kiarie. Egatho Wacuka wa Kiarie. Nake minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale ehĩtĩte gwĩkĩrĩra ũhoro wĩgiĩ gũkinyĩra title deed cia mathibitarĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũgitĩra mĩgũnda ya mũingĩ na makĩria tabarĩra cia ũrigitani. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Kericho, Duale nĩ atũgĩrĩtie kaunti ĩno nĩ kũhĩmbĩria mũtaratara wa marĩhi ma ũrigitani wa SHA kũrĩa andũ makĩria ma 390,000 meyandĩkithĩtie na makagunĩka na mũbango ũyũ. Waithira wa Duati ena ũhoro ũyũ makĩria. Thirikari kuhitukira ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte nĩ gũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra thibitarĩ ciothe guothe bũrũri-inĩ ciĩna title deed cia mĩgũnda nĩguo kũgitĩra mĩgũnda ya mũingĩ na makĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere wa ũrigitani. Aden Duale augĩte he bata thibitarĩ ikorwo na marũa mahĩtũkĩtio nĩguo gwĩthema na itanga iramereria mĩgũnda ya mũingĩ matakana tũrĩa nĩme. Mimi siwezi kubali watu wanyakue ardhi ya hospitali. Na si hapa pekee, Kenya mzima. Nimeenda nikatafuta title deeds ya dispensaries mahospitali yote.
kwa sababu hospitali ni kama police station, hata muhimu kuliko police station. Aretio hede icera riake thibitari-ini munene wa kaunti ya Kericho kuria aheanite title deed ya thibitari uyu. Oho, Duale ni atogeretie muingi wa kaunti ya Kericho ni kuhimbiria mubango wa marihi ma urigitani wa SHA, kona ni andu matanyihire 390 meyandikithite na maragunika na mubango uyu. Miario ria inyititwo mbaru ni seneta wa kaunti ino Aaron Cheriot akiuga aria marahura mubango wa SHA ni aria matarenda uthii wa na mbere. Wanaongea maneno ya kusema sijui SHA this or the other. That is noise that is being made by people who have not interacted with this program. If you interact with the SHA, you will know the benefits. Gavana anajua pia. Wale wanapinga ni wale ambao wamekosa kitu ya kusema. Mimi nimeenda hapo, nimepata vijana wawili ambayo kijana mmoja amesema mzazi wangu amekuwa hapa hospitali siku 5, ametibiwa, bili imekuja 9,600 something, na amesema hakutoa shilingi moja, yote imelipwa na SHA. Ngiribotera Inooro TV nie njitagwo Waithira Duati wa Mwangi. Egatho Waithira Duati wa Mwangi. Nao maafitha a kamiti ya mihaka na ithurano IEBC hamwe na arutani maugite ati muthingi mwega wa kumenya bata wa ithurano ciena waragania na kihoto ungiambirwo arutwo maria nini ni undu mangitura merumitie ona maneneha. Makiaria hindi ya gutabania ithurano cia arutwo thukuru-ini wa Valley Road Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga maugite undu uria mwana amenya ari munini ndutharukaga na koguo he bata kuoyaga undu uyu o tene, undu uria arutani na ministry ya githomo manyitete mbaru. Boni wa Thuku ni aratariria. Thukuru-ini wa muthingi wa Valley Road Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga nikuo mihango ya ithurano yatabaneirio na niguo arutwo mahota gukorwo magicuka mite na njira ya waragania guthura arugamiriria ao. Igi tukomonia their right when they grow up they will be voting for their leaders, so uyu ni musingi wa kumonia kauka process unao makora makamenya kwena process na their civic right makamenya it is their responsibility when given a chance no masagore their own leaders. No ta uria ithurano itabanagio hindi ya ithurano nene, arutwo aya matabanetie ithurano na muhiano wa kamiti ya mihaka na ithurano ya IEBC, maabitha ugitirie ta njira ya kuonia arutwo bata wa kuigirira kariria magutua matua. Na nitunete ni makorwo magikenerera tondu ni makorwo magithoma gukorwo na uigiririki na makamenya ati ni wega gukorwo magika kaundu gaka turamathomithia nigetha magakorwo me andu wega thiini wa muturire. Maafitha makiuga ati one muthingi mwega wa kumenya bata wa ithurano ngianjiririo arutwo mari wanini ni undu uria mangitura marumitie ona maneneha. Thiini wa irathi ati ni right yao guthurana, turenda na makura magakorwo magithie kuthurana, mageka ithurano ciena uma waragania na kihoto, matigakorwo andu mena ungumania. Nikio turamaruta maundu maya to ni turamya twamaruta thiini wa meanini oguo ona makura megukorwo andu a bururi responsible. Maugite ati mwana wona amenya bata wa githurano kiri na waragania na wigiririki ni undu uria angitura huthagira ona wona akinya miaka-ini ya guikia kura ya bururi. Tugakorwo twina mahaririria macio ma kumariria na nigetha wona maumirira moka matigatuike makugia stress, tondu ni tui atongoria amwe riria maga guthurwo ni magiaga stress makarwara. Koguo na ithu ni turenda kurigiriria maundu ta macio na nigetha ciana citu imenya ati ona wona waga kuthurwo you are still part and parcel of the school. Maafitha a githomo makinyita mbaru mubango uyu makiuga ati arutwo ni mekuhota gukorwo na wiyathi wa kumenya bata wa ithurano. What I'll do for them, for first of it, I'll push the management so that they can build for us a laboratory and a library. Second thing, for the learners who doesn't know how to learn, they'll be having their own tuition. I've learned that we should have leaders in our communities and school. Adoine ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku. Akenya makoretwo magitumira makiria ma ciringi bilioni 7 o mwaka guku bururi-ini na nja wa bururi magietha motungata ma urigiti wa higo.
mwandiki mukaru ministry ya ugima wa mwiri Ndagitari Ouma Olunga niwe oheanite uhoro uyu ari thibitari-ini munene wa KU Referral uria wajitie kuheana motungata ma gucenjia higo. Olunga arauga thirikari irongoreirie thibitari ciothe ithathatu cia Referral guku bururi-ini ikorwo ikiheana motungata macio amu kwa ihinda riri ithatu tu no cio cire na motungata maya. Mwandiki witu Weru wa Mwangi no ori na riboti ino. Thirikari ni ihotorete guthii na mbere na kuashirithia urigiti wa mirimo ya higo guku bururi-ini iria ikoretwo igicungiriria Kenya kuoha thabari cia guthii nja wa bururi gwetha motungata maya. Ndagitari Ouma Olunga mwandiki munene ministry ya ugima mwega wa mwiri akiuga arwaru 7,000 a higo makoretwo magitumira makiria ma ciringi bilioni 7 o mwaka kurigitwo thina wa higo. We have 7,000 patients who are undergoing what we call continuous dialysis or lifelong dialysis. Most of these patients are struggling. Most of these patients are struggling because they have to be supported. They have to be supported by other hormones to make sure that they are living quality lives. So often, sometimes the conditions for dialysis itself, as much as it sustains life, it may not provide quality life for these patients. And we are keen as a Ministry of Health to ensure that we transition these patients. Akiaria ri thibitari-ini wa KU Referral uria wajitie kuheana motungata ma gucenjia higo augite thirikari iri na muoroto wa gutigirira thibitari ciothe cia level 6 ni ciraheana motungata maya amu kwa ihinda riri thibitari ithatu no cio cikoretwo cire na motungata maya akiuga ati marongoreirie arwaru makiria ma 1,000 gucenjio higo guku bururi-ini o mwaka. We discussed with the CEOs of all the referral hospitals. We are targeting that within 1 year we could do up to 200 transplants. And then look at how to scale that up to other hospitals as we make sure that our systems are okay. Urugamiriri wa thibitari KU ukiuga ati motungata maya mokite kwambatiria ikiro cia urigiti kuri arwaru a higo aritajire mo ya gucokia riri miturire-ini yao na oho kumanyihiria thabari cia guthie kumetha nja wa bururi. Have a pair who is ready. We are planning for that surgery soon. We have 8 other pairs that are undergoing the preparations for kidney because it takes us. So this is a service that will be available. And we have also a transplant clinic established where we are seeing these patients and preparing them. Ndagitari wa higo thibitari-ini no Njogumaina akiuga ati arwaru 8 nio matangikirwo na baya arwaru igitanywo guthii na mbere na kuongerereka. Gikeno kinene tuge celebrate ta thibitari uhoro uyu wa higo na transplant tondu ni uhoro wa kuhe mwihoko andu othe a Kenya na andu aria mena thina wa higo. Tukiaria uhoro wa dialysis tondu niyo option tukoragwo nayo iyo yukaga mbeca nyingi makiria ukira uria tungihuthira mbeca cia gwika transplant. Koguo ni turoria a Kenya moke mbere tondu tukoragwo na transplant clinic mathimwo mamenyekane kana no matuike recipient for a new kidney. Thirikari yugite riu ithiite na mbere na kuashirithia motungata ta maya guku bururi-ini maria makoretwo magicungiriria a Kenya ingi guthie nja wa bururi. Grifotera Inoro TV kuma thibitari-ini wa KU Referral ni njitagwo Weru wa Mwangi. Arutwo matanyihire 450 thiini wa kaunti ya Kiambu nimeregereirwo kugunika na mubango wa guthimwo na kurigitwo mirimo ya maitho hatari marihi. Thiini wa mubango uyu thirikari ya kaunti ya Kiambu enyitanire na anyititemi angi nigetha kugacirithia ugima mwega wa maitho kuri arutwo aya. Toria Moses Gige aratariria. Mubango uyu uria urugoreirio thiini wa thukuru wa muthingi wa Kenyatta Makongeni Thika uratanya kugacirithia ugima mwega wa maitho kuri arutwo makiria ya 450 guothe kaunti-ini ya Kiambu. Afitha murugamiriri munene wa ugima wa mwiri wa muingi Kiambu Teresia Wanjiru akiuga arutwo aingi makoragwo na thina wa maitho no indi matimenyaga undu uria uhutagia na njira nene mathomo mao. Ni turealizete hindi tukoretwo tuika screening ni turarealize most of these high school ni kwina thina wa maitho no maitho matituraga na ni tukoretwo tukiona kwina issues na nikio riu tura strengthen that we may be able to reach ciana ciothe kuria ire na nigetha tuhote kumateithiriria tondu mwana riri arona wega ni ahotaga guthoma na akahituka no aria mena thina wa maitho rĩngĩ eragwo arandĩka mwandĩko wa kĩhĩndĩ rĩngĩ akerwo ndaraigua no nĩ kuona atarona. That is why we are here. Ngwatanĩro na thibitari wa Kikuyu Mission Hospital na Christian Blind Mission thirikari ya Kiambu yugĩte he bata arutwo kumenya thĩna wao marĩa nini na nĩgetha mahote gwetha kĩhonia gĩa thĩna wa maitho mao thĩna ũcio ũtanakũrĩra. Na
turona arutwo othe ti aria arwaru peke yake tondu rimwe arutwo ni no makorwo matari arwaru no makorwo nduramenya matiramenya koguo turarora othe tuka identify aria kana tukamenya aria mena thina tukama rigita tukamahe ndawa na tukamateithia na miwani na nginya arimũ othe ni turarora to ciana peke yake na tureka Kiambu ngima na ciana iria citaguhota guthondekeka haha guku ri ni maguthie fatha mathondekerwo thibitari wa Gikuyu na project ino ri yambiriirie ni undu wa gukorwo kwina thina na kwina ciana nyingi na andu aingi matura-ini matathia kuona ndagitari a maitho. Arutwo 2,000 nio marathimirwo maitho thukuru-ini uyu, arutani makigathiriria mubango uyu uria uguthie na mbere mathukuru-ini tamu-ini ino. Because sometimes in crashes we have those runners, the runner is seated behind but you find them making faces because they cannot be able to lead well from the board, so we bring them in front, but sometimes it is also challenging because sometimes we have many runners, so we are appreciating the fact that you have come to our school and that these are screening. We will be able actually to reveal the problem that is likely to occur in the future if intervention measures are not going to be taken. Ino ni ceceni ya Inooro TV Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Na ripoti yo kuma Thika kaunti-ini ya Kiambu niwe gutuhe tu ndagika nini cia kuhuruka andu wathie kuraya ni amu ni turacokereria. Savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ndugetekere kuiga muturire waku hatikaini gukuo ni ndereva utari na uigiriki ni ugwati munene muno na nikio Petans Driving School and Computer College turi muhari wa mbere kuvundithia utereva wina uigiriki. Masomo yamebobea. Weyandikithia Petans uravundithio utereva o hamwe na plant operator course ni qualified instructors mahitũkĩtio ni NTSA ukavundithio road safety skills, first aid training na oho computer packages tugatigĩrĩra ni watuĩka a competent digital driver wina uigĩrĩrĩki wa bara. Uelimike na Petans, jinufaishe na Petans. Thimũ nĩ 0721328383. Ino amenya mwene nyumba ndagagutumira message ya gukugeithia agutumagirwo message agigwetia bia ciake ndume kwene na riu twina mugunda mweru uretwo Fahari Gardens wi Joska Kantafu ndagika 3 tu kuma main road uroka na ngirigana tugakuhe mwaka mugima kuriha na riu tugikongwira miaka 20 mugunda uyu mweru turawendia 630 na wariha cash ni 580 mugunda uyu hakuhe muno na bara na o plot na title D yayo warikia tugakuna title yaku. Araniria na ithuĩ kugerera 0798555444. Na tondu mugunda uyu urigainie na cukuru ri ni tuthii mundu are ngarihe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24